Makiria ma arutani 50 a nathari kuma kaunti ya Tharaka Nithi riu matigitwo matari na wira thutha wa kaunti ino gutangatha weru mieke ya mawira macio. Kurerikana ati arutani aya marabutirwo thutha wa kwirikana matikinyaniire ikiro iria ciagiriire gukorwo magithomithia nathari. Ihinda-inĩ o riu arutani angĩ erũ nĩ marathũrimirwo ona gũtuĩka mũtaratara ũyũ nĩ ũrekĩrĩirwo njika gũgĩtuĩka ndũrarĩ na ũma na waragania, ũndũ ũrĩa minista wa gĩthomo kaunti-inĩ ĩno areganĩte naguo. Tukafanya mahojiano ama interviews in the zonal levels where mwalimu mkuu alikuwa na board members wawili walikuwa na kulikuwa na scorecard ambayo ilikuwa ni 100%. Sasa mtu alikuwa anaenda, mwalimu alikuwa anaenda anapeleka makaratasi yake ama stakabadhi zake zinaangaliwa na panelist mpaka anawekewa marks. Ibrahim augite aingĩ arĩa marateta mandĩkĩtwo nĩ thirikari ya hau kabere ũndũ ũrĩa wagũmĩirwo nĩ ungumania mũnene, akiuga gũtirĩ mũndũ ũtanaheo mweke wa kũigana. Kaunti ĩno ĩranĩire weru mĩeke 450 ma arutani a ECD. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mĩrĩng'ũ wa Mũngai.